Gĩikaro-inĩ gĩa TikTok kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma athikĩrĩria 10,000 kĩroko kĩa mũthenya wa Aramithi, nĩkĩo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ahũthĩrĩte kuga atĩ thirikari ĩgwĩte kĩgeranio gĩa kũgitĩra Akenya nĩ ũndũ wa ũrĩa ciĩko cia ũgerani ngero ciongererekete bũrũri-inĩ. Criminal gangs that used to rain terror against the people, and they are being brought to manage politics, disrupt meetings, cause mayhems, kill people, harm people, and this is being done by the state. Yet the state is the one that is supposed to protect the people. We are having a situation that is very laughable in this country, that our administration has sent policemen in Haiti to help the people of that country to fight criminal gangs. Yet the same government here in Kenya is funding and reviving criminal gangs to cause mayhem against the people of Kenya. Icera-inĩ rĩrĩa rĩbatithĩtio ta rĩa gũkinyanĩria na kũiganania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩho President William Ruto na mbatuni yake maratenderirie itũmi iria ciacũngĩrĩirie Rigathĩ ahagũrwo, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ President no ciĩgwatio aretherera thutha wa kũremwo nĩ wĩra. When you talk about corruption, the people of this country, including a grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. People are very intelligent. Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things. You want to give us lectures on how Kenya should go where? Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda mumesema Ruto must go on. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ icera rĩa ithũĩro rĩa bũrũri rĩtirĩ na itata ona rĩmwe rĩa ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ rĩa kwarĩra ndama cia ũteti na njĩra ya kũgeria kuha makĩria ma kura mirioni 2 iria cikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ thutha wa kĩrĩma kũhana ta kiumũkanĩtwo na ũtongoria wa William Ruto. He was here. He was here in church every Sunday. He was in every village. He knew every road by name. Now he's disappeared because the people of here have known him. They have known that all those things he told us were not true. They were lies. And he cheated us and he conned us. So I want to tell the people of Western Kenya to be careful. We have seen that script before. What is happening is what happened to Mount Kenya region. So he is 6 days, 7 days in Western, promising this, promising that. Nothing will come out of it. Gĩikaro gĩkĩ gĩa TikTok o rĩngĩ gĩcorete ũritũ ũrĩa ũgũkuo nĩ nenda cia ũkinyanĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũhoti wacio kũgomithania andũ aingĩ kuma ng'ongo na ng'ongo ihinda-inĩ o rĩothe mũthenya na ũtukũ, mũteti ategũtinda akiumagara no na makĩria thogora wa mũcemanio ũracoka thĩ na njĩra nene tondũ matharaita ma mĩcemanio ta ĩno no thimũ na internet. Igũrũ rĩa ũguo, mũgarũ na mĩcemanio ya tene ciikaro-inĩ cia nenda, athikĩrĩria marĩ na ũhoti wa kũũria ciũria. How will you get the trust back from the mass as far as security is concerned? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.